Nĩ aikari a itũũra rĩa Kapupuni arĩa mararũrũnganĩte makĩinaga nyĩmbo cia kũhũranĩra ihoto ciao marĩ na mwĩhoko atĩ gĩtang'a gĩkĩ kĩrĩa kũrerĩkana atĩ nĩ kĩgwatĩire mũgũnda ũmwe nĩ gĩgũkorwo gĩkĩoerwo ikinya rĩa kĩwatho. Akĩarĩria aikari aya arĩa mararĩ na marakara, mũnini wa gavana kaunti-inĩ ĩno Kennedy Kamto nĩ amenereirie atongoria a kaunti ĩno akiuga amwe ao nĩ manyitanĩire na gĩtang'a gĩkĩ kwĩyũkĩria mĩgũnda mwena ũyũ. La kustajabisha, wewe kiongozi, wananchi wamekuwekea imani, leo unauza haki ya jamii yako seriously, na bado unazunguka hata ukitafuta kura. Aikari aya maugĩte atĩ gĩtang'a gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩra ũtonga wakĩo kwĩgwatĩra mĩgũnda mwena ũcio kũrĩa maranyitanĩra na atongoria anene thirikari-inĩ. Kũringana na Eunice Kaigu, igeria rĩao rĩa kwaranĩria na gĩtang'a gĩkĩ marĩ hamwe na ndundu ya athuri rĩa kwenda kũmenya ũrĩa kĩgwatĩire mĩgũnda ĩno nĩ yaringire ihiga. Na kule shamba sahi huwezi kwenda peke yako, ukienda peke yako kuna watu wake huyo bwenyenye wanakuangalia, wanapiga simu, unapelekwa jina, usiku unafuatwa na askari, unashikwa, unapelekwa Marereni. Mashtaka ambayo utafunguliwa hata hayaeleweki. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeshi wa Jane.